Thirikari yanĩrĩire kaunti 23 ikiuga nĩ cigũmĩirwo nĩ ng'aragu nene ĩrĩa ĩtigĩte famĩlĩ nyingĩ na mahiũ hatĩka-inĩ ya gũkua nĩ kwaga gĩa kũrĩa, ona gũtuĩka nĩ ĩranĩire wĩrutĩri wayo gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wang'ethanĩrwo naguo. No ona gũkĩrĩ ũguo, atongoria matiganĩte kuma gĩcigo kĩa Laikipia maugĩte kĩgwatio kĩa ng'aragu gĩtibatiĩ gũkorwo gĩgĩkuruhanio na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire gĩcigo gĩkĩ kwa ihinda, makĩria mĩena ya Laikipia ithũĩro na ya rũgongo. Hata kama tunataka kulaumu kiangazi, hebu tujaribu kuangalia hii kitu kwa ndani kabisa. Kwa sababu sasa kama hii shamba ya kuki, mnasema shamba ya kuki. Shamba ya kuki na ule Kikuyu maskini ameuza sukuma mpaka amenunua shamba eka 2, unauliza yeye nini? Shamba eka 2 na ng'ombe 500, utakula hiyo shamba eka 2 siku ngapi? Ndugu zanguni, washa tu tukubali ndani yetu wafugaji tuko na wahuni na pia tuko na kiburi kubwa sana. Ithenya-inĩ rĩu ũrĩa warĩ spika wa bunge ya bũrũri Francis Ole Kaparo, mũmbunge wa Laikipia rũgongo Sarah Rĩkorere na komishina wa Laikipia Joseph Kanyĩrĩ maugĩte ciĩko cia wĩkinaĩ, ngero cia wĩici wa mahiũ na ũthũkangia wa indo cia andũ arĩa angĩ ibatiĩ kũng'ethanĩrwo nacio kaimana, ũndũ ũrĩa maugĩte ũrabatara ũnyitanĩri wa honge ciothe cia ũgitĩri, atongoria o ũndũ ũmwe na mũingĩ. Mukitaka musaidiwe na majirani wenu, heshimu wale majirani ambao mnakaa nao kwa sasa, ili hiyo sifa itambae kwa majirani wako mbali. Na ujue shida zetu haziwezi tatuliwa na mtu mwingine, ni sisi tu ndio tutasuluhisha. Na unajua mimi kila wakati nasikitika sana, kwa sababu naposikiza nyinyi mkitoa vijisababu kwa sababu gani tunapigana. Kuna sababu zingine zinaweza eleweka, kuna ingine haiwezi eleweka. Na mimi nataka kuwauliza swali moja tu. Kusiponyesha sahi mpaka next year June, mutapigana, munapigania nini? Mniambie tu. Nyasi sitakuwa imeisha? Mahindi sitakuwa imekauka yote? Mahinyĩrĩirie bata wa gũtheranĩra ngoro na kwarĩrĩria maũndũ marikĩru marĩa makoretwo magĩcangĩra ngero ici ithenya-inĩ rĩa kwerekanĩria kĩara na ciĩgwatio itarĩ ho. Kwa hivyo kama ni amani, kila mtu afungue roho. Fungua roho, hata kama gani imefanyika. Hii dunia ukiwa hai utapata yote, lakini siku utakufa mambo yako imeisha. Tuache kubebana. Atongoria ya marĩtie hĩndĩ ya mĩcemanio ya thayũ matũra-inĩ ma Magadi na Naibor thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo, kũrĩa mendikithĩtie ndundu ya thuria kuma ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũcio gũtongoria mĩhang'o ya kũhunjia thayũ na ũrũmwe. Kujeni muziki amani, hata hawa watu si ameanza kuoa hawa wadogo, na wale wanasaa wanataka wasae tu, watu wanaangamia. Si wanatakia amani? Basi tunaambia wao kujeni mkutano muziki mambo ya amani, tubuni wasee kutoka wao. Kahinda-inĩ rĩo kau, Ole Kaparo ahinyĩrĩirie thirikari kwaga kũhe mweke arĩithia gũthama kuma kaunti iria mariganĩtie kũingĩria mahiũ mao mwena wa Laikipia, akiuga nĩo makoretwo magĩcangĩra ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ, ona gũtuĩka no ahinyĩrĩirie arĩithia arĩa marĩ mwena wa Laikipia gũthambia rĩtwa rĩao mbere ya mathiĩte gwethera mahiũ mao nyeki icigo-inĩ ingĩ. Ni kweli hakuna jamii inaweza ichi Kenya hii bila kutegemea jamii nyingine. We mfugaji utategemea mwenye kulima kitunguu, mwenye kulima pilipili, mwenye kulima mahindi, na we mwenye ni mkulima utategemea hao wengine. Tafadhali tujue hivyo na tujue hakuna yule anapendelewa na serikali. Komishina wa Laikipia hinyĩrĩirie kuga atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra icigo iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu nĩ ciaheo ũteithio wa irio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũtorio nĩ ng'aragu. Laikipia, Isiolo, Samburu, Wajir, Garissa na kaunti zingine ziko kwa hiyo orodha na za pwani kama vile Kilifi. Kwa hivyo ningependa kufahamisha yule alisema tuorodheshwe, tuko tayari kwa hiyo orodha. Na mwezi huu umepita, serikali imepeana chakula cha msaada area hii ya Kirema na area ya Laikipia North, Rumuruti na pia Laikipia
East wamepewa. Mwezi huu mwingine pia serikali itatoa mgao huo kukidhiri wale ambao wameathirika pakubwa na hii janga la njaa. Ngiribotera Inono TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuna wakati sisi kama wazee tulikuwa upande wa